Thukuru-inĩ wa Thika High wa arutwo arĩa marĩ wathe wa kuona nĩkuo arĩa marĩ na ũhoti wa kuona magĩte na mweke wa mwanya wa kwĩyonera arutwo aya makĩonania iheo ciao. Igongona rĩrĩa rĩhanĩkaga o mwaka, arutwo aingĩ thukuru-inĩ ũyũ makĩoneka kũgacĩra ũini-inĩ. Wewe huwainua na wanyonge siku zote. Tumeona talanta ya hali ya juu kutokana na hao wanafunzi, na tunataka kuonyesha dunia kuwa wanafunzi wasioona ni kuona tu hawaone, lakini kitu chochote kile kingine ambao wanafunzi wa kawaida wanafanya pia wao wanaweza kufanya. Arutani thukuru-inĩ ũyũ matongoretio nĩ mũrutani mũnene Lydia Chalo makĩũria andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria aini aya arutwo ũrĩa mangĩhota gũkũria iheo ciao nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra o ene ona mena wathe handũ ha kwĩhokaga ũteithio kuma kũrĩ andũ angĩ na gũtuĩka mũrigo. Tũkũmethera kũndũ mangĩrekondi nyĩmbo ciao, tũngĩona kũrĩa tũkũmarekondera nyĩmbo ciao nĩ gũteithia mũno kuonania kũu nja nĩ mahotaga kũina na nĩ mahotaga gwĩka maũndũ maingĩ mũno. Kwa hivyo tunaita wadhamini wale wengine apart from the alumni of this school, kama kuna mtu yeyote wale wanafanya recording wanaweza get in touch with us, ndio tuweze kuwa connect na wanafunzi ndio waweze kukuza hiyo talanta yao na waitumie vizuri. Gũkũ nayo thirikari ĩkĩũrio gũkinyanĩria watho wa kwandĩka arĩa marĩ wathe mawĩra kulingana na gatiba. Kuna ile 5% ambayo inafaa kuwa kwamba iko katika serikali ya nafasi za kazi ya watu wanaoishi na mahitaji speciali, lakini kwa sasa nafikiri bado, lakini naweza sema pengine tuko na progress kidogo. Wacha tupige makofi kila mtu. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.